Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Ningĩ toma kũbe pilot na torĩa ngũkoretwo ngĩkwĩra hau kabere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩtũgeneirwo thĩinĩ wa studio citũ nĩ mũgeni na etagwo Zippy na nĩegũkorwo agĩtwĩra marĩtwa make mothe na nĩegũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa mũtũrĩre wake ona ũhoro wa ũini wake na nĩtũkwĩruta kaũndũ nĩnjũĩ ndangĩaga o karũgano ga gũtũma we ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩagũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro ĩgakũhe mwĩhoko na ĩgakwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na nĩkĩo ngwĩraga ona wona andũ marĩ atheru ũkamenyaga atĩ he handũ magereire nĩ kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko magereire magĩgakinya hau makinyĩte kĩrĩa ngwĩhoya no ũthiĩ na mbere ũkĩnjaragĩria namba itũ no yo ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ 4 na nĩngũkena mũno na ndĩke ndona ndũmĩrĩri yaku ona no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook fan page itũ ya Gĩkũyũ TV ona kana oro-inĩ yakwa kĩũmbe ya Makũbĩ Pilot na nĩngũkena mũno na njokie ngatho ndũgagĩthiĩ haraya nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ ũkorwo mũthenya wa kĩrathimo na ndigwĩka ũndũ ũngĩ ngwenda o kũnyita mũgeni witũ ũgeni nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtũhe rũgano rwake rwĩgiĩ wũini na rwĩgiĩ mũtũrĩre wake. Karibu sana Zippy. Thengio mũno. Marĩtwa ngwenda gũkũgeithia mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe aranjĩndorera na ndĩmwĩre niĩ njikarĩte haha njĩtagwo Zippy Shirũ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũhonoku. Zippy Shirũ aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Zippy Shirũ aciarĩirwo Nyĩrĩ. Nyĩrĩ Mũkũrwa-inĩ Gakĩndũ itũra rĩtagwo rĩa Gĩthagara. Haiya Nyĩrĩ Gakĩndũ ndanathiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Mũgo rĩu itakĩka nĩ mũĩ kana wana mũigua na no ndimũĩ ũndũ ũngĩ ndĩmũĩ o Mũgo kana ithe wa Grace koguo itũra rĩu ndanagĩcera Gĩthagara nĩ itũra rĩa kwanyu itũra ritũ andũ arĩa othe a Gĩthagara maranjĩndorera thaa ici aciru nĩ maramenya na nĩgetha mũndũ akũmenye wega biũ rĩ tũngiuga Zippy rĩ kana kwanyu koĩkaine kwa nyina wao nĩgetha marĩtwa makwa mothe marĩa ndathomaga namo cukuru nĩ Zipporah Wanjirũ wa Ngarĩ na gwitũ mũciĩ kũĩkaine gwa Thiaka Gĩthagara ng'ima nĩ moĩ gwa Thiaka rĩu nĩ rĩtwa rĩtangĩriga na wambere ona ũtanathiĩ na mbere na kwaria ũndũ ũngĩ rĩ nyũmbe ngwĩre wĩ smart okorwo ndũkwĩrĩtwo nĩ mũndũ haya rĩu rĩ itũra gwa Thiaka nĩguo kũĩkaine kũu nĩkuo waciarĩirwo na Zippy nĩagĩthomire hihi kana Zippy nĩathomire no nyambĩrĩrie haraihu niĩ nderetwo nĩ cũcũ. Ũreretwo nĩ cũcũ wanyu? Nderetwo nĩ cũcũ witũ na nderetwo ndĩ wiki tondũ my mom apacire ndĩ na kĩndũ mĩaka 4 koguo andigire moko-inĩ ma cũcũ ndĩ wiki ũguo hatarĩ brother na hatarĩ sister. Ona wĩ mũthaka ũguo wĩ mũthaka ndũrĩ na mũciari? Aca. Haiya mũndũ wĩmenaga akaiga atĩ ona ndekwĩhumba nguo njega tondũ mũciari wake atĩ anga mũciari wake ndarĩ na mbeca na we ena aciari rĩngĩ rĩ we ndũrĩ na mũciari na ona Ngai nĩakũhumbĩte riri? Nĩahumbĩte riri thutha wa kũmwĩhoka na gwĩtĩkĩra atĩ onokorwo my mom nĩapacire he Ngai ũnyitĩte guoko rĩrĩa ndamenye ndĩratwarana na Ngai ngĩgĩa hinya ngĩĩtĩkĩra na ngĩenda. Koguo wĩ na mĩaka ĩno koguo ona ndwathiĩte cukuru na mũciari waku nĩahurũka na warĩ na mũciari ũmwe tu ũgĩtigĩrwo na warĩ wiki na nginya ũmũthĩ ũrĩa wiki na rĩu cũcũ wanyu nĩwe wakuoire akĩambia gũkũrera nĩahotire gũgũtwara thukuru? Nĩanderire na ngĩkĩingĩra primary ya Gĩthagara ũguo ndathomeire natharĩ na mũtũrĩre ũcio ndwarĩ mũhũthũ kaba kwaria ma ndwarĩ mũhũthũ na ngĩkĩhota kuma natharĩ ngĩthiĩ class 1 Gĩthagara primary ngĩthoma ngĩkinya class 6 ndakinya class 6 hau niho ndakire ku understand anga my mom nĩapacire tondũ niho ndonire ũritũ nini nĩ ndiahotaga kũerewa maũndũ marĩa marekĩka no ndakinya class 6 nĩndahotire gũtaũkwo wendo wa mũciari nĩkĩ na ngĩona ndirĩ na hau niho maũndũ maingĩ magarũrũkĩire. No hihi no wathire na mbere na gĩthomo? Ndathire na mbere na gĩthomo na ngĩkinya class 8 na ngĩka KCPE ndakinya hau ngĩgĩtirania gĩkĩrema rĩngĩ gĩkĩrema ona no kũgeria na rĩrĩ reke nyambe ngũria atĩrĩrĩ kaingĩ rĩ thukuru-inĩ rĩ yani kwanja thukuru cia primary arimũ kwĩ ciũria makoragwo magĩtũria ta rĩu nĩ wĩiguaga arimũ makĩũria ciana ũngĩenda gũgatuĩka kĩ rĩrĩa ũkaneneha yani ciũria ta icio ona ningĩ rĩ nĩtwarehagĩrwo nginya insha kana composition
yani angikorwo gutingiaga muthenya umwe wanareherwo composition wandike na ukerwo hau headline yayo gakorwo my mother kana my father we undu tocio wana ukua atia wakoragwo uri muritu muno tondu wa mbere nginyagio muthu ni ndio endo wa muciari ni kuga atia na ndio mundu ugaga ni mwende niguo ndiwe koguo ria yokire ya my mother mundu ndandika hingo ciothe ndandikaga cucu so ni ndaheana rugano rwa cucu ria underete ndihota kwandika rwa muciari tondu ndiamui nona ndio experience ya muciari ni kuga atia koguo no ari tuhagirwo muno hindi ria yani mwalimu aroka kuria ciuria ta icio ona warigagwo aroria niki riu tondu ni oragia ringi akarugamia mwana akamuria mwanyu etagwo atia baba nyetagwo atia maundu ta mau koguo no ari na challenge yani kumonini ni waku ambiriria mathina yari nditu yari huthu muno kwasa twikirathi wakoraga ringi ta gwitu ndonaga andu aingi atwaragwo maragwo ni aciari me Nairobi moka gucera riu no wakoraga rimwe mwarimu ikirathi ni oketwo ni mwarimu ero mamwe ni oka kumugeithia undu ucio wakoragwo wi murito muno harini ngiona andu magithie ukenerera aciari rimwe twi meeting ini ona coco ndakota uka meeting ini ya cukuru aria angi aciari ao ni moka hau no challenging ya muciari aingirire nditu muno na gikorwo ina hard time muturire-ini wako no kuhana uguo ri mathomo-ini atwaranaga atia na mathomo ndiare muru muno githomo-ini no kiria kiangia muno githomo-ini ni gwiciria ndeciragia muno kundu nginya arimu makinya makaerewa ni ndireciria muno na ngakoragwo ringi mathomo-ini ria nguthia guthoma ega maundu ni marito haringi ni ukuma mucii utigire warumo koguo wakinya cukuru ugakora nduri hota gu concentrate na githomo ningi ni ukuma cukuru ugakora ni wainuka gutire kindu ni wambiriria kurumo ringi koguo na muthenya ungi gugikia ri guti undu ureciria riu ni na ndoragia ngarikia ri ni yani mwihoko wakwa ndogia ngarikia cukuru ri nyambe nyuma itwa riri agithagara jehere muci no no agithire ugo no kirikiria hau na ngirikia 8 na reke nguri atiriri turi o hau maica-ini ma primary ri ni kuri kiheo hihi wari nakio thiini wa thukuru na nyambe ngurie kana no warereirwo kanitha-ini coco wanyu ni akwonirie guthie kanitha okay coco itwathia Catholic nginya muthi uyu no nie kuma tene ni ndendete kihonoko thiini wakwa koguo ni ndejitengire muno ngithi kanitha wa pefa uri kanini uguo ndio munini uguo ni ndereirwo pefa ya githagara nginya haria ndaumire githagara na ni andu mandeithirie muno gukura kiroho na makinduta maundu maingi muno na ngurie ugithie pefa yo na kuma we munini ri ni kuri kaundu wamenyete wa kiheo wari nakio kuu ni ndendete kuina muno kuma ndi munini na ndamenyire ni nyendete kuina tondu ingeiguire muini uraina rwimbo ndahota muthenya ungi ndathia haria mbere kuina rwimbo rwa muini ucio rwi ruothe ni ndendete rwimbo rwa Heze Ndung'u muno rwaugaga rwa ihoro wa kwendwo koguo akora ndirathomithia nginya aria twina uri rwimbo ru tukaruina haria mbere na niho ndaiguire undu ucio wa kuina wi thiini wakwa na my pastor etagwo Pastor Mwangi hau naho aria raiciire uhoro wa kuina gwakwa koguo na no waheagwo kanya ugathie haria mbere na ugatongoria rwimbo na wina ona ndogwitigira muno na gutongoria kigoco aya koguo ru kiheo giki giaku gia kuina kiamenyekire uri munini kiamenyekire ndi munini na kiamenyekeire kanitha na cukuru no muci guti mundu akiricognizire ona ingethire kumera ni njigua ataingeina ona ni kurumo ndarumagwo so ru muci guti mundu acceptire uhoro cio wa kuina no kanitha na cukuru acio ni matondo na ndi cukuru ngitwa head girl ni ndainithagia ni ndahoithagia so uhoro wothe wa kuinithia wakoragwo uyu wako koguo na riri thengia ukorwo ni wari na kiheo gia kuina ri hari kiheo kingi ungiririkana wari nakio poem ni ndendete poem ndoigaga poem na icio ni cia ndwarite niro ria ria mbere guthie haihu tondu ni ndathie Nyeri town ngikena muno ria ria mbere guthie haraihu muno wa poem kuma githagara na iga kindu yani poem niyo ya gutwarire Nyeri town na nikuo kwari kuraihu muno nini no wakwa guthie koguo waigua andu makiuga ati ni mathiete Nairobi kana mathiete thi kana kuria kungi ukarigwo yani ukaigua tari ruraya ona ndarigagwo ni kumaugaga no we ni undu wa kiheo giaku ona we munini giakuga poem gigitwara Nyeri ukiona ati no waima itura ria kwanyu no wamba wathie wakinya Nyeri town na ngikora andu mari aingi muno ngikena muno ngiuga poem mbere yao undu ucio ukinjikira ningi hinya ngiona runa no hote guthia na okay na thengia ya gukorwo riu wina kiheo gia uini na kia poem na heto mithako wendete tondu ni kuri andu matengeraga kuri andu mahuraga mibira aingi mahuraga
ha mithako ndiendete muthako ona uriku makiria muno ndathuire gutengera muno riu akoragwo na iria ndiratengera to ndari head girl nderagwo ndore aria mataraia raini na hau ni nderaga Ngai ni wega tondu na reka he chance ya gutengera tondu ndiendete na riu ri mithomere-ini ri andu aya ngiri mena aciari ao andu aya ngi mena andu ao maciaranirwo no wewe wiki tu no rarerwo ni cucu wanyu na yani ona hindiria uratumwo tari thukuru no atumwo no waigua ni kwerwo atiriri ati ni kurendeka muciari beri ugithie ukigwa horo ucio wa ukuaga atia wari muritu makumbi ndwari muhuthu na ni undu wanjikirie murigo nginya muthi wa gwiciria ndwara matari aciari tondu nwathie okera cucu kwina mucemanio agakuria mucemanio nake wakwa mutariria wa mutari wakwa na handu ha ku respond ya gucokeria uru ona ni agucinura ni akuruma ona ti gukuruma hanini kwa mundu ucio ni akuruma no ugakora ringi onaga kwa firu guthi wakora hario mundu ringi ukuruga ithenya-ini riria na akaurugamirira na riu faida ria ari nene ngithoma kwari na my cousins my cousin wetagwo Zipito thomaga nake na Ndirangu so riu ni wakora gatagati-ini ka andu aria riu niho hagukirwo rugakirugama na andu aria twakwo twi kindu kimwe nao koguo cucu arugamaga ni undu wakwa na Zipino uyu ungi riu niho ndariagira yani at least ndakoragwo na faida ni undu wa cousins ciakwa Vengi reke tabe tuikirie mwiroreri wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu guko ni gwa Gikuyu TV na no igwa muthenya wa muthi mugeni uri utugeneire no igwa rugano rwake kwambiriria haria thi ni rugano we urenda mundu urenda guthikiriria na tutithiete ona itena ni tondu ni atigetie haraihu muno hagutuhe rugano rwake ni tondu no igwa haria rwambiriria na thina ena miaka ena na nikio ngwiraga atiriri ukeheage mwihoko na kirigiriro gia ati rucio rwaku no rukagira ona ngikorwo kiambiriria giaku kiari kinini muthia-ini no ugathege tondu niguo Biblia raiga ndugagithia haraya ni tondu tugucokereria ringi mitambo-ini thutha wa kwirorera rwimbo rumwe rwa mundu gwitwo Zipi ni tugucokereria nigetha akorwo agitutariria uhoro wigie wini wake na nginya haria kinyite uria Ngai amwikiire nigetha we wende Ngai muno no mwihoke muno makiria nie ngiatuma Kumbi Pilot tabarira ni ya gukenga guku ni gwa Gikuyu TV ndugathie haraya Nikiodera kuhoya Mwathani utherie ngoro yakwa theria ngoro ino yakwa itherie mehia mothe theria ngoro ino yakwa ni ndure kugocithagia theria ngoro ino yakwa itherie mehia mothe theria ngoro ino yakwa ni ndure kugocithagia ndana ikurukirio kudukwe magigi ngagirwo bato na ngonwo ndirio ndwana mwendarie nowe Mwathani ukareria ngoro yakwa nikio ndirakuhoya Mwathani umitherie theria ngoro ino yakwa itherie mehia mothe theria ngoro ino yakwa ni ndure kugocithagia theria ngoro ino yakwa itherie mehia mothe theria ngoro ino yakwa ni ndure kugocithagia Garonika mutito kahithete thiinema na ndungimenya kiria kingoro mundu atagiumbura nowe Mwathani wonaga ngoro thiini
nginya nĩnguona wega no tugeria wĩ igũrũ rĩaku na nĩma nĩnguonete nĩkĩo ndoiga wĩ Ngai. Kuona gĩa kũnyua, kuona gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba kumagara ngathiĩ, ona ngacoka ndacoka niĩ ngoiga wĩtagwo Ngai. Mĩriko-inĩ na ngambaterera irĩma-inĩ nene ndehũgũrangaga ũmũingĩ kaĩra no waniĩ ndamwĩta nĩakĩnjiguire. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira iria wendete ya gukenga kenga na muthenya wa muthi tabarira yo muthi gakorwo njega muno na ya kirathimo ni tondu ni ngwiraga nie ni ngenagio ni mundu wina karugano ni tondu mundu wina karugano ni ahotaga kurugama akomeriria mundu na akahe mundu kirigiriro ni tondu ngwiraga tabarira ino ni agukuhe mwihoko na kirigiriro ngia ati rucio rwaku no ruriagira na ngoro yaku no irikena ni tondu wa guteithio ni Ngai na uthio waku no urikenga kenga. Muthenya wa muthi tugakorwo twina mugeni witu thiini wa studio citu cia Gikuyu TV, mugeni ogwetwo Zippy na no igwe karugano gake konini nene na ndenda riu tuthie na mbere nake na nigetha atwire uria oka nginya amenya ati no aine no arekondi rwimbo rwake no atige riu koina nyimbo icio ainaga ciene kanitha-ini kana thukuru atongorie rwimbo rwake. Mundu gwetwo Zippy ta ni tuthie handu hangi tuge atiriri kiheo giaku ni kiamenyeka wi munini na no amenya ati no hote kurugama nginya mbere ya kanitha ona wi munini no tongorie rwimbo tongorie kigoco na mbere wambire wangenia tondu wambire warega kanitha eno wonetio na wathie kanitha iria uraigua niyo we ugwitwara, yani niwe wetwarire kuma uri munini. Kogwa roho wa Ngai ni agutongoragia, ndamenya ati roho wa Ngai ni agutongoragia kuma we munini. Haha uguka kurekondera rwimbo nigetha nikeheo kia wini gikurehete guku ri na wina CD yaku ri na wina nyimbo thakari no koerwo wega ri wamenya ati riu no uhote gutunga rwimbo rutainitwo ni mundu ungi. Okay, ndekire uguo njikanaga rwimbo rwakwa rwa mbere atungire ndi class 8 na nikigeranio twekaga na twikarite na my classmate twitagwo Karanja ngimwira Karanja ndio turanjaragia na kanua uria ngwika Karanja gutika kigeranio nigetha urire mureka kigeranio mukirite ni na ithi na bena kwandika rwimbo noguo niguo ndekire ngiandika CDB ngiandika ngitika ngigerikia kigeranio na ngicoka ngioya ibuku na ha thutha ngiambiriria kwandika rwimbo ruria ndainite tene muno higo 206 rwetagwo gutiri nduremaga Ngai witu na rwimbo ru ndarutugire ndi kirathi
muthi ni to ndaumite mucii kwina situation ya ndito muno undu ndakinyite ngori takonda nginya kurike class 8 na no ndokire ngiaria rais guti undu remaga Ngai witu muthenya umwe wa mithenya Ngai no akangarurira na hu niho ndatugirie rwimbo rwakwa rwa mbere ngirwandika ibuku-ini na ngitigana naruo Rwanda warwandikana watigana naruo ri ndwacoka guikara miaka igana hau ibuku-ini miaka mingi matondu ni kuma 2006 na ni ndarekondi rwimbo 2015 ruikarite hau miaka yothe na kurekondi ri twarithie karugano ka uria waru rekondi tondu ndiraigua wina karugano ndika rwimbo ruu rwa mbere na ngĩambia nginya kũrũinaga kanitha na ndaina ngeraga andũ nĩ rwakwa na andũ makanjĩra nĩ rwega mũno nĩ ndagĩkire ũguo ngĩkĩrĩkia class 8 na mũthenya twarĩkirie KCPE tondũ mũico wa KCPE nĩ kũhũrwo mbica na andũ a kĩrathi yani tũmaũndũ tũu twarĩkia ngĩinũka mũciĩ ũguo ndathire ngĩkona kwĩna mũndũ wĩ mũciĩ ũkĩte kũngira akanyandĩke wĩra na ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba ndarĩkia kĩgeranio mũthĩ hau niho ndathirie Nairobi na ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba Pangani tatirĩrĩ zipi yani warikia kigeranio wakora mundu ugwetereire na werwo mundu murathi nake agakwandike ethetwo ni cucu wanyu hindi iyo ethetwo kuma mucii ngwiciria yani ubangiirwo nginya uria ngwehera ndurendwo ona uraririre exactly na niguo wekire na niguo ndekire na riu ngikena muno riu kwanza ndaiguire ni ndathi ugora ni wakena riu ni ndoragia ihinda uri gakinya ri koguo ria ndokire ngiona ni ndagirwo na ngirwo kwanza ndathi Nairobi ngoro yakwa ikaigua njiganiru muno ndathire ngari ni ngikenaga riu ngimiru ndoni maundu makwa mothe ni magira na ngikiandikwo ni mutumia wetagwo Wangui na nginya muthu ni ndimuririkanaga tondu ni watumire ngakinya Nairobi riria mbere na ngikara na Wangui muno Pangani andihaga 2,500 ndio kuo ngitha kanitha kuu ngĩambĩrĩria gũciriki kanitha ngĩjoin youth ya kũu na ngĩthi na mbere na kwandĩka nyĩmbo nyingĩ na nyingĩ no mũcara wake wakorwo warĩ mũnini mũno koguo rĩu ndiecirĩtie no nyingĩre studio ndainaga no ndieciragia no nyingĩre studio na waikarire wathukumire wita mũirĩtu wa nyũmba waikarire mĩaka igana ndathukumire mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ na to kũu ndauma kwa Wangui nĩ ũndũ wa maũndũ mahana harĩa ndaumire kũu my aunt ũrĩa wa mbere gwitũ mũciĩ akinjira ndigi ukorwo ngiandikwo wira wa nyumba mekuo thie tukautage wira nake KU nendagia thoko na ngikioya maguru makwa ngithie tukendagia nake thoko kuria naku handu ha kuhutha ukirituha makiria maundu ngikora ni kumarituhira ngiambia kuona kaba kuria ndirakiandikitwo ki mundu ta njui na guko wandikwo ri urandikwo wakomaku kana akwira muthi mugaikare gwake kana akwira atia hingo twikaraga gwake koguo twokiraga tene tukaigirira githeri giari thoko ngaigirira githeri ngaruga mandathi ngacoka ngambia gwibanga thoko nake agathi thoko ugakora twahinga kuma thaa 5 twakihinga twathiaga gwake nyumba na hindi no rio kairitu kanini ndimwitu munini na riu ri ihinda riu ri ria kung'ang'ana guo wang'ang'anire miaka igana mingi ndanganganire miaka mingi kuma riria ndemenyire nginya 2013 kung'ang'ana gutheri na wi kuu ri ona ukiendagia githeri kiu ri no uratunga nyimbo kana kiundu kiria ni kiambire kiehera kana stress ni igukuire muno weheria kiundu kiria kia wini thiini waku riria ndathire kwa my aunt ona ndariganirwo ni ndainaga no ri bora watu guti undu remaga Ngai rutiumaga thiini wakwa na ni undu wa maundu maria ndacemanirie na mondikuo ngikorwo message ningi ni mambiria gucenjia nginya ngambia gwiciria kuma riu kihonokio-ini ngambia kuna tari urimu riu ndinaguo tondu ngiikarire kihonokio-ini hoire guti undu uragaruruka ngambia kwana ta ndacoka on the opposite side ngatrust kwi Ngai no ni ndonaga Ngai taikarire muno na mahinda maria ndari kwa my aunt muthenya umwe tu wa mithenya tondu ndandihaga ndaikinya handu ngimira riu ri ni ndi muiritu ndirenda mbeca nini cia kunyitirira na my aunt akinjira wira wake nduhotete kumuonera mbia iria na hau niho ndagikorire ngikora tu ngikiheneka nikinjuge ni ndahenekire na ngikora ni ndagwa magerio-ini na wero uyu no ngikenagira Ngai ni ndu maundu mothe riu ri riu agwa magerio-ini riu ni waima kwa your aunt kwa my aunt ndiaumire kwina njira huthu tondu gitumi kia nyume kwa my aunt anjire ni ndaia mbia ciake cia thoko of which ndiite onake no uria ringi ndakire na andu na arata ngaithi ngakira mundu tumathina mundu akae ciringi 200 ngatumwo gacuire ngagura tumaguta koguo ndacoka muci ndi mutumiri my aunt anjira ni mbia ciake ndaia na muthenya umwe ucio ni gudirikanaga ngiuma gwake hwaini umwe ngimuria tata niki tumaga unjire ni ndirakuyiita kuyite akinjira ni unjiaga ngimera ndikuyite onake no ndu cio niho wakinjokirie meciria-ini ma my mom ngimuria korwo ni my mom
Sam twinake umuthi ri hihi no anjike maundu maria unjikaga akinjuria urangwetera mahindi mabuthire undu ucio gikorwo wi wari na ruo undu ndirikanaga nginya umuthi ono na ndire ndamwira no ni undu ungiaga ngimuria na korwo mwina mwana waku we no akinjira mwana wakwa ndingimwira uguo tondu ni mwana ndiciarire hau niho nderire my aunt na ni nginyagia no umuthi ngumira barabara o kuria ngathirira utingo mukanya na ringi na ngiuma no ni ndikane anjirie kiugo kimwe ngima wakakinjira atiriri wanjiriwe kingwire ungikauma murango-ini uyu wakwa utingo kona kirathimo nginya riria ugacoka kunduriria maru no ni undu wa ruo ruria ndari na ruo ndiendire gutake ciugo ciake ngiuma na ni na ngithie na wathi kuraririra ku kana wathi ndathie he mwanake wa gwitu mucii uciru niwe ndoi na ni akotwa kimya maundu ma ndageragera mucii koguo na ndi cuku no aheaga ka hope ngweterera uthome onokorwo ni nginya university ni ngugweterera na no ni ngakuhikia koguo riria kwi my aunt kwa rituhire meciria makwa mahurire mwanake uria ngimira ndi kundu gwitagwo KU na thaici ni ndaingatwo ni my aunt na ndenda tunjethere wira koguo uria njirie kangutware Gitengera ni ngukuonia ura kwina wira muingi muno ngira indo ciakwa na ngigithie Gitengera na ni wira uguthie kana Gitengera wakinya kwa ndia thire wira ndathire handu ha wira ngikwa ndatuika mutumia yani maundu maria uragerera ri ni makuhikithia kia hinya yani ndirona uraima ha ukagwa ningi thina-ini uri ungi ugithie kurira thina ukagwa thina-ini uri ungi yani rugano ruu ri nirurangenia nie hakwa ni kungenia rurangenia tondu ndakorora ri ndirona thaici ndirona uhana thina gogo ndirangenia na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu akurutite riri-ini umwe agutwara riri-ini uri ungi yani athiete agicenjagia muturire waku na karugano kau ri ni kega muno ga gutuma mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV akorwo akigia na hinya na kirigiriro ngiati onake no ari hana zipi muthenya umwe na riu ri wi kuu riu no wahika kia hinya na riu ri rwimbo nduri uraina hindi ino ndiraina ona hope yako ina ni thirire tondu kandagithire ni kumuthe mathina maingihire muno mbia ikihana ta ciethira ngiaga hope ya mbia uhoro wa rwimbo ningi ugikinya ta wakinya mwisho na nigetha twambe tuikirie hanini ri tengeria hanini tu unjire atiriri uhoro wa kurekondi wokire ha uhoro wa kurekondi wokire after wikara na mundu uria na kimutino gikigia kana na kimunyaka ngigia kana akahigetagwo Kevin na thutha mutheri mundu uria githuka kiongo kiguruka niki kiamugurukia ni ndimenyaga ndiuwi akiguruka na akiruka kwa ihinda rinene nigetha riu ningi nyone handu hatiho hanjagirire na ngira Ngai anyonie urendaga na muturire wakwa ngihota kuma hari mundu ucio ngihota kwambiria maisha mangi hau niho ndokire kurekondera rwimbo rwakwa wa mambiririo ku Gitengera kana asa ndaumire kou giuka ningi na kana karia gakwa ngiandikwo Kayore wira wa nyumba ngiruta wira wa nyumba miaka iri Kayore na kana karia gakwa na ndarihago 1000 mweri riu ningi wacoka riu ningi o haria wari na riu kwanza mucara ni ora titoria wa mbere ningi ni wacoka thi na riu ina kana gaku na no karakura no urakarira no kare na tungi twaku andikitwo na ona ndona gwikwega muno tondu ndinako na nitware na tukanyua na tukona gwa gukoma no na maisha twaikaite maisha mari mega koguo ni ndaigua njiganirite ndiku tabe tuikiria hanini mwiroreri guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ino ni tabarira ya gukenga tabarira iri kuheage mwihoko na kirigiriro na ngakwira ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na maundu maria wanahitukira kana mathina wanagerera matingiringithanio na riri uria wigiirwo ni tondu niguo Biblia yugaga koguo hingo ciothe weogeragira maundu maritu kana weogeragira mathina ukemena kana ukona ta Ngai atatoire we ni ihinda ria kuriega muno ria gutuma wihoke Ngai no mwende muno na umwitikie no menye ati haria wendaga wakinya Ngai no agagukinyia guku ni gwa Gikuyu TV tuguikirio hanini nie ngetoma Kombe Pilot na tabarira ni ya gukenga ni tugucokereria thutha wa ihinda ritara icoho na ndugathi haraya ni tondu kwira kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria no tugucokereria mitambo-ini Jehova ni atharete muoyo wakwa gwĩ gĩkuũ
nĩkũmenya wega nĩwe ũtheri wa thĩ we nĩwe tawa wa kũmũrĩkagĩra rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ ũkanyonagĩrĩria njĩra Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra wendete ya gũkengakenga, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrangenia na nĩ mũthenya mwega mũno, na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ ũrĩa ũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ waigua handũ hangĩ, kana nĩ ũndũ ũgũtũma wende Ngai na makĩria wĩyende na wĩiyũkie o ũrĩa ũhana, either waciarĩirwo kũ kana waciarirwo nũ kana waciarirwo atĩa, ũkendaga o ũguo hana nĩ tondũ wokire thĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Na Ngai rĩ, ta ũrĩa Biblia yugaga atũthurire thĩinĩ wake mbere ya thĩ ĩno ĩtanombwo, na ngwĩraga atĩ mũndũ ũragũthura nĩ mũndũ warĩ na bata nawe na nĩ mũndũ warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Na ũmũthĩ twĩna Zippy thĩinĩ wa studio na nĩ aratũtarĩria ũhoro wa rũgano rwake, na nĩ waigua nĩ rũgano rũratũma we wĩyende tu na makĩria wende Ngai tu, ũcokagĩrie Ngai ngatho ũkamwĩra we Ngai nowe ũngĩhe gĩkeno, nowe ũngĩkĩra ngoro yakwa gĩkeno. Andũ no maremwo nĩ kũngenia, nowe Ngai nowe ũngĩtũma ngoro yakwa ĩkene nakĩo gĩthithi gĩakwa gĩkengakenge. Mũndũ gwĩtwo Zippy, rũgano rwaku nĩ rwega mũno na okay, ta rĩu we rĩ no korwo ũgĩciria rĩ, no korwo weciragia maũndũ maya mothe tondũ rĩngĩ no ndwataũkĩtwo nĩ maũndũ, no korwo weciragia ũragerera maũndũ maya rĩngĩ nĩ kĩrumi wagereire kana nĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ waciarirwo kũndũ kũũru, nĩ tondũ ona mũtumumu nĩ ngũhete ũtanaingĩra studio nĩ ngũhete andũ karũgano ka mũtumumu ũrĩa waikaraga handũ barabara-inĩ, na Jesũ akĩhĩtũka rĩ arutwo ake makĩmũria atĩrĩrĩ nũ wekire mahĩtia, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake mahĩtirie nĩgetha mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu? No Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndaciarirwo mũtumumu nĩ tondũ wa kũhĩtia, ona ti aciari ake mahĩtirie, no aciarirwo mũtumumu nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na rĩu ngona atĩrĩrĩ onawe kwĩ hĩndĩ anga wakinya ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ hihi gũkũ niĩ ndarĩ ona bata wa gũciarwo, harĩ na gĩtũmi gĩa gũciarwo? Nĩ weyũragia maũndũ ta mau? Nĩ njũĩ ndeyũragia mũno na kũndũ ndeyũragia narĩ korwo mami agĩkuire na ingĩmuma thutha wa kuona rĩngĩ ta angĩarĩ ho kũngĩarĩ kwega gũkĩra ũrĩa kwarĩ, na nĩ hakinyaga handũ ngona atangĩragĩra maũndũ mangĩ nĩ tondũ we ndarĩ ho. Ndarora andũ arĩa angĩ mena aciari ndonaga mũndũ ũcio ena mathĩna make nĩ athiĩ kwĩ mũciari, no niĩ ũkũrũ-inĩ wakwa nginyagia ũmũthĩ ndirĩ ndona mũndũ ingĩhota gũthiĩ ndĩmũnyite ndĩmũhithũrĩrie ngoro yakwa ndĩmũhingũrĩre tondũ hatiakĩrĩ na arĩa ndatigĩirwo matianjiũkagia. By the way ona ndakinyĩte ngona ta kwĩna roho wa rejection na warĩ igũrũ mũno, nginya haha ndakinyire ngĩtaũkwo nĩ kũrĩ roho wa rejection ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai aũnjehererie. Na atĩrĩrĩ tondũ rũgano rwaku nĩ rũraihu mũno ona mathaa maitũ matingĩigana, ndĩraigua rũgano rwaku nĩ rũraihu ta rũngĩbatara nginya o mũthenya ũngĩ, tũguthũke tu hanini
tuigue uria wa record rwimbo ruru rwaku hingo ndandikwo Kayore Kayore ndaikarire miaka 2 na mwana wakwa na kuu niko ndathire ngigwa ndahota gucoka ningi thiini wa Ngai ngebe kuigua ndirarikira thiini wa Ngai na ngicemana na mutungatiri wari mwega muno etagwo Pastor Rose wa Kayore ari na kanitha wa Emmanuel na niwe wokira kindutaga horo wa rejection no horo wa kwihoera ngingirind deep na mahoya na oho Ngai akindathima tondu ndiagikarire muno wira-ini ura wanyumba nderutire miaka 2 kuo Ngai akindathima ngiona wira andu hari na M-Pesa na Equity ya agent na Equity ya Coop na hu niho ndambire kuona muture wakwa no ambiriria gucenia riu no ima guku wandikitwo no hindi no erihira kanyumba gaku riu ni ndierihire ndathire ngetha ire tutana tuikana ire tumariana na kana na hari ito riu ni mai complain ato ni ngiri na kana nao matiri na kana no ni tuikarangire nao nginya hari ya muture wari tuhire ngambiria gwetha gwa kuhithia ninge mwana na maundu maku ni turathie twicirite ati ni guthira marathira tukaigua ningi ni mwakare bwengi no hindi iyo muraikara na iretu aya ri riu niguo guhota gutunga nyimbo ingi kana niguo ukuhota kurekodi ngihota gutunga nyimbo ingi na ngiciga uria ndamenyerete guciga no hingo ngigia na mwihoko ni ngaina na ni ngoneka kundu na kundu ngeina no nducio ru na ria ndathukumaga hau ndathukumaga ngiigaga mbia tunini kamushara kare kani no ngicokaniriria muno tondu muoroto wakwa ari ngaina nigetha njuke kurekodi rwimbo ngithie studio ria mbere ndiathire studio ndethire muini ngimuria kurekodi nyimbo ni mbia cigana kuruta video mbira ndarirwo ngiona ni ndingikeina riu ningi ngiona ngari ndakinya mwisho no undu ucio wakuina ngiuga ru ni urani sukuma ndikota kuhingiriria ringi ngithie ngeria na my pastor ngimandenda mundeithirie tweke kaharambe kanini nyone kana ngihota kurekodi rwimbo na my pastor tondu nionete kiheo kiria kia wini akinjira hatiri na thina no mahinda mandathire kwi my boss ngimandenda gwika kaharambe akinja ndigatukanie wira wake na wini koguo ru ningi ngioru ikinya ndige ndambiriria kurora thina uria ndina guo ngiona ndatigana na wira ni undu wa wini ri ni nguona thina so ngitigana na wini ngithie na mbere na kuruta wira no ni ndirikanaga riria my boss anjirire uguo ri ndathire ngira mwathani na githie tu ukoragwo na mbia mwathani na githie ndukoragwo na fedha na thahabu 8 ciaku Ngai ndakuhoya ndukanareke njire mundu ahe ciringi ndute rwimbo no ndakuhoya kare kanyine koguo ni makombe ndekorereire ta surprise ni ndaingira studio ngirekodi nyimbo ciakwa ona ndiaikarire ngikora ni ndaruta video riu ndarehirwo CD yakwa ing'imari nio ndaririkanire ni nderite Ngai na ngigia no ndu wa gucokeria Ngai ngatho muno na warekodeire ku tondu ndarora nyimbo ciaku cina quality njega na gugu he andu ndona Ngai ni ambire ya gutharire tondu aini aingi eruri ni mokaga na makahingico ukarekonderwo kindu kiuru ukarekonderwo nginya video njuru no karakara muno nginya ukamena wini no weri Ngai aka ni akuigwirire tha ni maundu maria ogereire ngona no arekondire rwimbo rwega na ni ko arekondeire audio ndekire uguo na itanaingira studio ndambire ngithie maruini ngira Ngai ni wega ni tondu ni uhete mbia ici na ni ndirenda kuina na mwathani ndahoya uni direct koguo itano ikinya ria studio ya ndathire ri ni nderetwo studio nyingi muno no ni ndiraga mwathani ndirenda kuigwa kumana na kurwe na ni ho direction ya yokire athire kwi Holy Waves koguo mundira wandutire rwimbo rwakwa ni PJ Kongo ngithie ngimukora akinyamukira wega muno na akindeithia maundu-ini maingi muno so nyimbo ciakwa ndauti na Holy Waves na producer akwa ari PJ Kongo na ni ngenagira muno ni wira uria ndutire na makinya maria nginyukithirie Ngai akirathime PJ Kongo na leke tondu twina ndaika nini muno no twaria atiriri kuma Waina ri andu ingi ni meciragia atiriri Waina no kuina na kumenyeka thi othe na gutonga niguo Waina we onire atia onire rwimbo rwa gutwarithia atia matuku mau ma mbere ma wini-ini tondu mundu ni akoragwo ena kiundu kiho we wiguaga yani kuina ri wina utainite wina nyimbo utarekondete ri ukoragwo hana mutumia muritu yani mutumia muritu akoragwo ena ni ara expect kugia kana ni akoragwo etereire we wonire ati hindi ria wa record rwimbo na waigua ati rwi CD ni ndarikia kurekodi hari ndu muingi banjira muthikiriria na mundu wothe uraina na mundu wothe urandika nyimbo ndukana hanyukirire maundu etera maundu merehage na wetere ihinda ria maundu mothe nie ndaina makumbi gakinya haha ndaina ndaneo CD yakwa na mbia ciothe ndahuthirire ndathire ngiga CD yakwa nyumba mwaka mugima ingioka kwiciria ningi atiriri aya anga ni ndainite no anga no njike undu fulani no kira giatumire njike uguo ri ndie gwikira mentality yakwa ndaina nigetha rwimbo ruria
ruhe mbia kana ruhe ritwa kana rundongie yani uini wakwa ndendaga kuina wita minister uhutie andu aingi na nikio robo nitengagwa ti wendu wa mundu ukorwo na mathina to ndendaga uhutie andu aingi no ngiona ndatiga wira ndiraruta ni undu wa uini ri gwikira uini ni biashara na ni ukahinga koguo ngiuga ndikuwikira ta biashara ngithii na mbere na kuruta wira ndiona rwimbo kuria ndona chances cia kuina Ngai na kundu kunini muno na hau niho ndokire ngicoka ngiona ni hinda ria Ngai hau niho ndamwire kiriu njukire ngerie kuruta rwimbo ruru wira na nigetha rukinyire andu aingi thutha wa kuona ndaroiga nyumba ri ndineka uria Ngai endaga tondu Ngai enda ndiroine ruigua rukinyirwo ni andu aingi na nikio atumire njoi twaria gukiriria rwimbo ruria Riu ri ni hari riri kuri mundu ukiinaga akaina eciritie ati riu ni maundu makwa ni mathie wega kana ni mahutha kuma na ndaigua no ambire kuiga rwimbo no gicoka riu ugitikira riu ningi kururuta nigetha rukinyire andu ndi kana he handu wanathie ukarakari ukarigwo no ndagirirwo ni kuina ni no ndetitwo nyine na handu andu mathiaga ukona no warakara ona we muini ri no arigwo kaiki heo giki kari ni ndeitite ndi kana ro akorwo we situation ni teo hingi cito itiagaga na ni njega muno nigetha tukahota gucokeria Ngai ngatho kwi mundu thia akona rwimbo rwaku na akwira kurita rwimbo ruru ithi muno thi rucokere kuri hingo ngithi gwi present o mutwarire akwira rwimbo rutirwe gacoka studio so maundu mau mari maritu no riria ni maundu mothe ndane ruthiaga maruini koguo na nderwo tirwe ndathia ngoria mothe nwe waheire mwathani ngaigua tu mugambo uranjira thie na mbere ni ndaigua mugambo wa Ngai ngaiganira koguo na kuri uguo no koretwo na challenges na nguria atiriri kuma wa record rwimbo nginya haha turi ni hinda rigana atia da recorded about 2015 almost a year mwakana kindu koguo ikarite we utambulikanite ta muini wa bururi wa Kenya ni ta mwaka umwe ukoretwo we wini no ndungiaga kaundu tu ungiuga Ngai ni wega ni tondu wa kundwa muini wini ri ugutwarite hana hangituma tu onoko ti maundu maingi ri ni ate wini ugwikire ungituma uge ti theru ni Ngai ni wawajitite wa mbere no njokerie Ngai ngatho na ni undu wa umuthi ukorwo ndi haha ni tondu Ngai ahire wini ucio nigetha ngakorwo station ini ya Gikuyu TV no undu ucio ni undu wa mbere muno ngicokeria ngatho naguo undu wa keri gwikoraga ndi gatagati wa ndungata undu wa gatatu ni gwikoraga ni indiraina andu maikarite thi mathikiriirie na wa kiari kioneki giakwa na kiroto giakwa koguo na mundu aranjira mwimbaji zipi muini zipi undu ucio tu ndaigua mundu anjira muini zipi ni njiguaga nema ya rekoro ya Ngai na ni njiguaga ni Ngai wanjitire na nigetha tuikirie hanini ri ta twire atiriri wini-ini ni ukoretwo ukiina na kuri andu mainaga mageciria riu ndigweka undu ungi tondu ndirainire ni ukoretwo ugika undu ungi thengi ya gukorwo we muini ni nginya thaa ici haria ndandikirwo wira 2012 nginya muthi no hodi ona ndio muini uguo tondu nikio igwe ngikwa ndia wikirie wita biashara na ninyendete guthikiriria Ngai na ndigwiro ndo wa gutiga wira uria ndiraruta na nginya muthi ni njiraga ihinda ria kuria kinya ni ngatigana naguo no tire kinyu koguo ni thaa ici ngoragwo handu nyendagia thimu na agent ya Equity na M-Pesa na Ngai agathia kandathima ngahota gukorwo na muchere wakwa wa order o maundu-ini mau Ngai akandathima ngahota kugira muchere moya wendia na orders na ni handuke yo hariu nigetha iyo ya thimu tugiukage kugira iyo ya thimu ikundu gwitagwo Kasarani mwiki stage waiguo ni ngari cia mwisho hau niho ungingora ringi maita maingi niho ringi ungingora mwiki stage ya Kasarani stage ya 17B mwiki okay koguo tungienda mucere tungienda thimu tungiuka hau no kana mundu no akinjaririe na thimu kana na tungienda yani tungienda ni tuguka hau ni ugutuhe nginya namba yaku ya thimu no tungikwenda koguo twi mwiki no tugwethe house stage ni ya 17 wakinya tu mwiki ri gukuigira muico warora tu hau ni ukunyona ho no menya ni tuguka no ngiuririria tu uriririe zipi ukwirwo direct zipi akoragwo haria na riu kiria kiangenia ni atiriri no hote kuga atiriri haria wambiriirie riu ndwandikitwo wira wa nyumba na riu nduikarite handu raruga githeri utekurihwo koguo no uge atiriri Ngai ni andutite handu na ni andehete ni anginyitie handu na ni arandwara handu niguo na ngakenera Ngai ni kundwa mwandikani tondu ria ndandikitwo nyumba na niguo nyandikanite so wandikanite ni nyonete Ngai aya koguo Kevin no karakura kena anti yakora na kena anti yakora karora thengi muno mwiroreri
Goko ni Gagĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na niĩ gĩthithi gĩakwa nĩ kĩrakenga nĩ tondũ rũgano rũrũ rwa Zippy harĩa rwambĩrĩirie rũrathiĩ rũcenjetie na arĩkĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ harĩa ambĩrĩirie mathĩna marĩa mothe ambĩrĩirie thaa ici ena kaũndũ angĩrũgamia ere Ngai tu nĩ wega na acokerie Ngai ngatho nĩ kũmũgereria mathĩna mau nĩ tondũ amũgereirie mathĩna mau nĩgetha atuĩke wĩira na akarũgama ta haha ceceni-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV nĩgetha omĩrĩrie mũndũ ũmwe kana erĩ magereire maũndũ ta mau kana mũndũ ũgereire tũmaũndũ tũngĩ na akonaga ta agereire maũndũ maingĩ mũno koguo onawe wĩhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na rũciũ rwaku no rũrĩagĩrĩra tũkwamba gũikĩria o hanini tu na nĩ tũgũcokereria mĩtambo-inĩ nĩgetha tũke tũtirihe tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga ningĩ to Makũmbĩ Pilot gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ kĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria.
kuria udutete no nginya ngugocithie mwiri wakwa na indo ciakwa no nginya ikugocithie ni kuria udutete uraturogocagwo nduirira mwathani nduirira Thengi muno mwirore witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira gukenga kenga ni gutiriha turatiriha tabarira yo muthi ya gukenga kenga na tabarira yo muthi ona tungienda ithiage thie na mbere nigetha ikuhe kirigiro thie na mbere gikuheage mwihoko ni tondu rugano rwa Zippy ni rwega muno ndirigite gukorwo ndina rugano ta ru thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na ndakenera Ngai gukorwo ati ona agereire maundu mau mothe Ngai no amuhete riri na riu ti mwandikwo riu nginya ona okorwo ni andikitwo ona ake ni andikanite koguo ni araiga ati Ngai haria wandutire ni undutite hanene no kandehe na haria urandwara no haraihu koguo ena kirigiriro na mwihoko nawe mwiroreri wa Gikuyu TV ona we ni uragia mwihoko kuhitukira rugano rwa Zippy na Zippy ni tondu wa mahinda na mathari no nyende ucokerie tu ndungiaga mundu ona ugereire maundu mau mothe ndungiaga mundu wana kumiriria agakwira ni ugutoria agakuhe mwihoko yani agagusupport na njira imwe na iri ingi ndungiaga andu eri kana atatu ngicokeria ngatho niguo na ningi muno no nyende kwamba gucokeria boss yakwa ngatho cia mwanya muno na nyingi muno ona ndimuhoyagira maita maingi muno tondu ngithi wira-ini hake niho maundu makwa marituhire na ni anyitire guoko nginya umuthi uyu koguo ni ndimuhoyagira na ndamucokeria ngatho haria hothe ari na family yake no nyende kuririkana pastors tambo mugwete na ritwa boss yako Onesmus Mwangi no oikaine ta City Master tondu ni ritwa riria ri wira-ini wake so ndirenda oikaine ta Mwangi wa City Master exactly City Master na ndimucokeria ngana ni ngenaga muno muno Mwangi wa City Master tondu ndatekire maundu makwa uguo negerire kuni understand muto ndai na hard time ngithi no ni understandire muno ona gwe kungi ndahitagia ka kunjuria tondu ni amenyaga situation ira ndi nayo koguo ndiramucokeria ngatho muneta gitonga na titonga nyingi ikoragwo ihana uguo no njokerie ngatho my mom pastor my spiritual mother wetagwo Pastor Rose haria hothe ari niwe wanyitirire muno ndoka Kayore na niwe watumire kiheo kiu kia wini gikunuke no njokerie ngatho wa pastor ndina kio muthetagwo Pastor Amos Boniface wa kanitha wa Redeemed na wa mom na rata ingi muno ari othe manyitete kanitha cio wa Redeemed wiku we Santo ni ukoragwo Santo kanitha wa Redeemed Santon agetwo wa mwita Pastor Amos Boniface ya rucio no ko to nani gwa kahinda gaka ndi rungu rwa kaba yake na ningenaga muno ni undu wa kunyamukira na ni arakurithia wega na ndeithĩtie wega muno no arathie na mbere agikwiraga no ugutoria na no ugatuika star thiini wa bururi wake ona ingĩigua ngĩrwo nĩ hinya ndĩmwĩre tu kuhana ũũ anjĩraga Zipora unaenda far rĩrĩa ndamwaria nĩ njiguaga ndaiganĩra na harĩ na arata angĩ akwa ya mũtumia wĩtagwo wa Munesh wa Gĩtengera nĩwe wanyitĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa Gĩtengera na harĩ ũngĩ wĩtagwo Mama Owen akoragwo Kayore ũcio nake nĩ anyitire mũno nginya kũnjikarĩra na mwana na ekindĩmwĩre tu ndĩ haha nĩ ngenagĩra mũno harĩa hothe anyitĩrĩire na nĩ akoragwo ngoro-inĩ yakwa na Ngai atũrĩa mũrathimĩte hena mũtumia ũngĩ wokire akĩhonia ironda cia ngoro yakwa na ndakonde ahunjia-inĩ acio rĩ tingĩ mahotaga kwĩra wa kĩronda kĩrĩa ndaragĩrĩria no he pastor wĩtagwo Pastor Joyce Peterson
ucio ni wokire akihonia kironda giakwa na akinjira Zipora thiwe iture mbere ya Ngai ni ukuhona na kumena twarire nake ngigwa ngoro yakwa ni yahona tondu mbere yo makumbi ndaturite na ruo undu ndaugaga ona ndingikinya mucie ona ndingenda kuona my aunt no riria ahonirie ngoro yakwa ngihota kumaface na ngigwa ni ndamarekera thengi muno riu mundu no ende uringi uthio kamarathime kanitha-ini kwao kana uthio urute wira uyu mbere ya andu yani maikarite thi uguo mauthikiririe mundu angikunyita atia kwa ndagika ino no unyitie tu kugerera namba yakwa ya thimu tumiheane riera-ini tukirikiriria na niyo 0726 67 67 56 micokera ringi ni 0726 67 67 56 na iguru turia kuina ni nyendete muno guteithia andu acio moritwo ni hinya kundumeria nene njigwa thini wakwa ni agukiria mundu cio uritwo ni hinya thengi muno na twakena ni undu wa guka guku na muthenya wa Sunday ugathoma o kanitha kwanyu wamita Redeemed ya Santon koguo na tukikenda kuona Zipia Keina live tugoka no ngore gwitu Redeemed no ngenda nguinira wi hakuhi no unjite ndi available tondu ni wira wa Ngai thengi muno na Ngai akurathime na nitwakena ni gucera gwa Gikuyu TV mwiroreri yuma tafarira ya gukenga muthenya wa mothe ndakena muno na ndatika gukorwo ngeneirwo ni Zipi thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na thiini wa tafarira ya mothe ona we ni wona uria gukwirita kiambiriria ati rugano rurio riigua ni rugutuma ugie na kirigiriro ugie na mwihoko na wende Ngai muno makiria no menye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthe na maundu mothe wanagerera umenye ati matingiringithanio na riri uria wigeirwo ni Ngai ni tondu riri uria wigeirwo ni Ngai ni munene koguo ndukanorwo ni hinya we ukamenyaga ati ndungikua ni tondu Biblia yugite ati ithuĩ tutigukua ni tugutura muoyo nigetha tuganage mawiko ma Jehova no nginya agitwikire maundu nigetha hindi ria yatuturia agatwikagira maundu nigetha tumaganage twarugama mbere ya andu na ningi no wiritwo ni Biblia ati we ni ukona nginya ciana ciaku no kerwo ati wa Israeli kuro turo thayu koguo na hindi iro ragerera maundu ukamenya ati maundu tu twagutuma urwo ni hinya no ni twagukuongerera hinya nigetha urirugama ugathiririe ritwa ria Ngai nie ndire no ndungi ni tondu mathaa maitu matiratwitikiria kuongerera ndungi no kumira thiini wa studio ici nigetha ngoro ngihe kanya tafarira iria ingi cie thutha wakwa ni tondu ndona mwena uria ungi DJ Afro ehariirie muno na njokie ngatho muno ni tondu waku we wanyitanira na ithui na no ngwendia toria mugikuya igaga thina wega na tigona wega itingegiria tukona na rucio Ngai atwitikiria no tugacemania nawe rucio thiini wa tafarira ingi teno ya gukenga nie ngetwo Makumbi Pilot tuna Zipi tugakwira Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tukwendete thank you amen kunengera ngoro no yakwa nigetha umithamake Ngai mwana hinya noti undeithie kwenda makiria munene wa anene niĩ ndirenda cemania na mũrathimani toyo ũtoragia mũrango hĩndĩ ĩrĩa roka kũrathimana na ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ ti therũ Ngai-inĩ wa kwĩhokwo haleluya ngũina rũrũ Ngai ngũmbararie niĩ ndirenda cemania na mũrathimani toyo ũtoragia mũrango hĩndĩ ĩrĩa roka kũrathimana na ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ ti therũ Ngai-inĩ wa kwĩhokwo haleluya ngũina rũrũ Ngai ngũmbararie nĩngwanĩrĩra na kayũ njuge Ngai we nĩũhotaga tondu mbara cianarũra nowe Ngai ũkandũĩrĩra ona ndatharĩkĩrwo nĩ heho wanahumbĩrwo wega maitho maya makwa ti rĩmwe wanangiria maitho-inĩ niĩ ndirenda cemania na mũrathimani toyo ũtoragia mũrango hĩndĩ ĩrĩa roka kũrathimana na ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ ti therũ Ngai-inĩ wa kwĩhokwo haleluya ngũina rũrũ Ngai ngũmbararie niĩ ndirenda cemania na mũrathimani toyo ũtoragia mũrango hĩndĩ ĩrĩa roka kũrathimana na ngĩkorwo nĩ niĩ ũmũthĩ ti therũ Ngai-inĩ wa kwĩhokwo haleluya ngũina rũrũ Ngai ngũmbararie Ngai mwene hinya wote
kwĩrĩria nayo ngorano yakwa kaigua kwĩnyihia mbere yaku Ngai ũtuangaga irumi ũkagarũrĩra mũndũ rĩtwa ũkamũtembera njĩra akarĩanĩra na thamaki niĩ ndirenda cemania na mũrathimanĩte ũyũ ũtoragia mũrango ĩrĩa aroka kũrathimana na ngorwo nĩguo mũthĩnjitharo Ngai-inĩ wa kwĩyakwo haleluya kwĩna rũrũ Ngai niĩ ndirenda cemania na mũrathimanĩte ũyũ ũtoragia mũrango ĩrĩa aroka kũrathimana na ngorwo nĩguo mũthĩnjitharo Ngai-inĩ wa kwĩyakwo haleluya kwĩna rũrũ Ngai kũmbararie nĩngwanĩrĩra na kayũ njuge Ngai we nĩũhotaga tondũ mbara cianarũra nowe Ngai ũkandũĩrĩra ona ndatharĩkĩrwo nĩ heho wanahumbĩrwo wega maitho maya makwa ti rĩmwe wanangiria maitho niĩ ndirenda cemania na mũrathimanĩte ũyũ ũtoragia mũrango ĩrĩa aroka kũrathimana na ngĩkorwo nĩguo mũthĩnjitharo Ngai-inĩ wa kwĩyakwo haleluya kwĩna rũrũ Ngai kũmbararie niĩ ndirenda cemania na mũrathimanĩte ũyũ ũtoragia mũrango ĩrĩa aroka kũrathimana na ngĩkorwo nĩguo mũthĩnjitharo Ngai-inĩ wa kwĩyakwo haleluya kwĩna rũrũ Ngai kũmbararie Thĩna-nĩ mũru ũtũmaga mũndũ anyararwo kanyararwo nĩ andũ kanyararwo nĩ arata magacoka makauga atĩ ng'ania ndeciragia ndũkanatuĩra mũndũ cira matua nĩ Magai ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mathĩna ti wendi wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũthĩ ona ũngĩona gwĩte menya no ndĩrũgama aciari othe arĩa matũciarĩte wĩrute ikwenda ciana ikwo kwa ikwo ũrĩa ũtarĩ mũmwende ũrĩa wĩnacio mũmwende mũtikagayũkanie ciana nĩ ũndũ wa wagi ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mathĩna ti wendi wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũthĩ ona ũngĩona gwĩte menya no ndĩrũgama tondũ kiugo kĩa mũico gĩakwa kĩna Mwathani ithuothe nĩguona tũimanage Magai Ngai atoigananĩria agĩtũhe rĩera tũhũ na gũtirĩ ũmenyaga ũrĩa rũciũ rũgakĩa itũmi cia gũtũra muoyo nĩwe ũmenyaga ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mathĩna ti wendi wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũthĩ ona ũngĩona gwĩte menya no ndĩrũgama tondũ kiugo kĩa mũico gĩakwa kĩna Mwathani wenda kwarĩria aciari othe arĩa matũciarĩte wĩrute ikwenda ciana ikwo kwa ikwo ũrĩa ũtarĩ mũmwende ũrĩa wĩnacio mũmwende mũtikagayũkanie ciana nĩ ũndũ wa wagi ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mathĩna ti wendi wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũthĩ ona ũngĩona gwĩte menya no ndĩrũgama tondũ kiugo kĩa mũico gĩakwa kĩna Mwathani ti wendi wa mũndũ gũkorwo na mathĩna ti wendi wa mũndũ gũkorwo atarĩ mũthĩ ona
rugama tondu kiugo kia mwisho giakwa kina mwathani